Grace Duta kuma itura-inĩ rĩa Kanyenya-inĩ ũrĩa kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 40 atũraga rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igoti-inĩ gwetha kĩhoto kĩa mũgũnda ũrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri wake wakuire mwaka wa 1977. Rĩu nĩ ahoete atongoria hamwe na andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie kwamũkĩra kĩhoto gĩake kĩrĩa ageretie ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kennedy anatarĩria. Itura-inĩ rĩa Gĩcũmi wadi-inĩ ya Kanyenya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo tũrakora cũcũ Grace Duta ihũirwo nĩ maithori makĩrĩugĩte nĩ igeria rĩa gũtunywo mũgũnda ũrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri wake ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 1977. Aratũtarĩria mĩaka makĩria ma 40 atũrĩte rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ magoti-inĩ gwetha kĩhoto kĩa mũgũnda wake, ĩndĩ ahotana cira ũgacokio riko nĩguo ndakegwatĩre mũgũnda ũyũ ũrĩa augĩte nĩguo mwĩhoko wake. Na ndaigatwo nĩ ndacokire ngĩthiĩ gwa cibwa ndeithio ũrĩa ngwĩka. Nĩ anjĩrire njĩte athuri a bamĩrĩ. Nĩ atũheire marũa tũgĩthitanga gĩkuũ igoti-inĩ rĩa Kangema. Na mũgũnda ũgĩtuĩka nĩ wakwa na ciana ciakwa. Na taitũ ĩkiuma kĩndũ 79. Thutha wa taitũ kuma nĩ hatirĩ mũndũ wabingire ũndũ ũcio kũgirĩrĩria heo mũgũnda ũcio. Augĩte kuona ndarĩ ũhoti wa kwandĩka wakiri, atũrĩte ateithĩtio nĩ mũrũwe ũrĩa nake ũrakuire. Rĩu ndigĩtwo ndĩ nyiki, ndirathumbũka ndĩ nyiki, ndirĩ na wa kũndeithia kana wa kũnjirĩrĩra. Koguo njerekeire gũtunywo mũgũnda ũrĩa wĩ wakwa. Ngakĩrigwo kaĩ mũgũnda ũgarũragwo maita maigana, na ndĩna taitũ na rĩu maranjĩra nĩ iratathi. Atigĩtwo na kĩgirĩko gĩa kĩhoto gĩake, akiuga nĩ gĩthinĩkanĩte na atĩ akũrĩte o akĩgeragia gũgĩkinyĩra. Itua rĩrĩa magĩire kũu na hitho kũndũ itoĩ, makĩrwo matũre mũgũnda maita merĩ. Cira ũcio nĩ twacokire ũkĩwatũmwo gũkũ Mũrang'a. Rĩu nĩkuo ngoretwo ngĩcirĩra. Na rĩu watuĩtwo guo kerwo atũrwo merĩ na nĩ mũgũnda wakwa. Mũgũnda ahetwo nĩ igoti. Gakĩrigwo kaĩ gĩkuũ kĩgarũragwo maita maigana. Gũkĩrĩ ũguo nĩ akaire atongoria hamwe na andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kwĩgwatĩra kĩhoto. Gũkũ MCA wa wadi ĩno Grace akĩĩranĩra kũnyitanĩra na atongoria angĩ harĩ kũmũteithia. Ndĩraikara ngĩrumagwo ngĩragwo taitũ nĩ iratathi. Ngĩũragio wakiri waku rĩu arĩha. Ngakũrĩra barabara na rĩu nguĩrĩo barabara ũngĩcirithio. Niĩ thirikari nĩ ndeithie. Augĩte andũ akũrũ magĩkũngũĩra mũthenya wao, we ndarĩ na gĩa gũkũngũĩra, na kĩgirĩko ta gĩkĩ nĩkĩo andũ aingĩ a rika rĩrĩ makoretwo makĩgerera. No tigue ũru mũno. Cũcũ tocio wĩna mĩaka ta ĩyo akoretwo kĩhoto gĩake nĩ kĩhotometio mĩaka ĩyo yothe. Na nĩngũkĩhoya thirikari na ĩtũmĩre watho nĩgetha ĩhote gũcokia cũcũ mũciĩ, na ithuĩ ta thirikari nĩ tũkũrũgama nake tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtetera andũ na mũno makĩria ta aya matakĩrĩ na ũhoti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanyenya-inĩ Kangema kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kennedy. Tũgakĩhoka kĩrĩro gĩake nĩ gĩkorwo gĩkĩiguo, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa macindano ma nyĩmbo cukuru-inĩ cia thekondarĩ manjĩrĩirie nĩ rĩa mbere gĩtarũ kĩa gatagatĩ kĩrainũkia gĩkombe kĩa ũhotani. Ũhotani ũyũ ũheanĩtwo nĩ imwana cia thukuru wa Rari kaũntĩ-inĩ ya Kiambu iria ciaringithirie rwĩmbo rwa rũrĩrĩ rwa ũkabi, na hĩndĩ ĩrĩa ciarũinaga ona mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ndarekire mũcamo wa mũrũri ũyũ ũrĩre thĩ. Charles Gĩkunga Kariuki ena ũhoro ũcio makĩria. Rwĩmbo rũrũ nĩruo rũhotanĩte na gũtũma gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtambũrwo na makĩria cukuru wa imwana wa Rari ũrĩa ũrainũkirie ũhotani ikereka-inĩ rĩa 94 rĩa macindano maya. Koguo ngurubu ciothe timu ciekĩrwo hamwe ciarĩ 11 iria cienaga rwĩmbo rũrũ, na ciothe ciarĩkia kũina arĩa maroraga makiuga Rari Boys nĩo matongoria na magĩtũhe max 92 na arĩa matũrũmĩrĩire makĩheo 90. Arutwo aya mamũkĩrĩtwo cukuru-inĩ wao na gĩkeno, o mũndũ agĩkũngũĩra ũhotani ũyũ, aingĩ makiuga cukuru wao nĩ ũtambũrĩkĩte nĩ kũrehe na kũinũkia ũhotani ũyũ rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere. Rĩu nĩ tũraigua tũkenete nĩ ũhoro ũcio, na thukuru ya Rari sub county Kiambu na Central ng'ima nĩ tũraigua tũkenete nĩ ũndũ wa kũnyita gĩkombe kĩu thĩinĩ wa National Music Festivals, na tweciria nĩ gũtũteithia, maũndũ macio nĩ magũtũteithia ku improve ona maũndũ ma academics, tondũ tuonanie no tũhote
gushidana na any other person in this country. Rwimbo rwa Kimathai niruo rwatongoririe gikiro-ini kia nyimbo cia tene na makigea na mweke wa kuruina mbere ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na cama wa mururi uyu ukimuruta gite-ini giake akiingira kiharo-ini na akiringithia make meri na kuna. Ni twakenie tondu nake ni akenire muno ni ura ciana icio ciainire wega na ni tureciria tondu riu Rally Boys ni kiyuikaine guothe thini wa bururi ni tureciria ona deputy president ni turamuria okia tucerere ona our new president Dr. William Ruto ona kenia kiguite horo wa Rally Boys na tureciria na keno ni ore na kahinda oke tumu entertain nigetha kenere ota Kenya ciangi ni tuteithitie muno kuhe thukuru ino uthio wa kibururi tene thukuru ino yari ya ndĩ no hindi ria yatuikire ya gukomwo tukiambiriria kurehe ciana kuma miena na miena na ni mateithitie kuongerera mbica ingi thukuru-ini ino ati ti ya Mugikuyu ti thukuru ya Kiambu ni ya Kenya yothe. Rwimbo ruru ruinagwo ni mirani ya ukabi hindi ya gikeno na riria kuri na ururu wa nyeki na mahiu mao riria maikitie matatha ni huni. Wimbo wa namaanisha as in for the cow I love most. It is normally sung by the young Maasai Morans during their happy occasions to sing for their cows at the time for initiations for boys. So it's one of the cultures that the more people prosper to be continuous by every age set that is coming up. Arutwo mahote kuhithuria kiria githiini wao taranda iria ci thiini wao nigetha o riria marathoma kirathi na riria maratukania na wini kana mathako maria mangi that is co-curricular ni iteithagiriria kuhinguka nginya hakiri makiria na nigetha makahota nginya shape kana guthondeka mikire yao ya maundu. Aya neo ahotani na roro niruo rwimbo ruria riu nguthi thiini wa macindano ma nyimbo guku bururi-ini na rwimbo ruru na uhotani uyu riu woigite thukuru uyu wa imwana wa Rally gacombere-ini ka mafu ya bururi handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Kimende Rally kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tago Charles Gikunga wa Kariuki na riboti njega muno kiria tugithe na mbere. Commissioner wa county ya Garissa Boaz Cherotich ni arutite mukana kuri maabitha a wathani a matura kimera matigirire irio cia uteithio iria thirikari heanite ni cia kinyira aria mari na ngaragu aritie riri uteithio wa irio uria thirikari yarekereirie kiambiriria gia kiumia giki wambiririe kugairwo aria mari na ngaragu irio ici ikugairwo micii 56,000 iria igumeirwo ni ngaragu sub county-ini ciothe 10 county-ini iyo. Gukinya kwa uteithio uyu wa irio iria thirikari itumite icigo-ini ngurani iria igumeirwo ni ngaragu kaunti-ini ya Garissa ni uhoro ururumurite mwihoko kuri aikari 336 aria mari na ngaragu kaunti-ini ino. This drought is not different from the droughts that the episodes of the drought that we had previously, only that we were having a bit of consecutive failed rains on seasons for four years. And that has a bit taken away the community's coping mechanism. Akiamukira irio ici iria ni hamwe na mucere, mboco na nyama cia mikebe, Commissioner wa kaunti ino ya Garissa Boaz Cherotich ni arutite mukana kuri macifu akimera matigirire irio ici ni cia kinya kuri aria maracibatara. We have instructed all sub-county steering committee where the DCCs sit, the sub-county administrators representing the governors, and also the NDMA officials, Kenya Red Cross, and all elected leaders, the representative of the Member of Parliament for that particular constituency, to sit and ensure that this food is distributed to deserving
Kenyans. Ongereire ati ruhonge rwa maundu ma ng'aragu NDMA ni rurikitie guthiururuka na kumenya aria marabatara uteithio uyu na uguo akauga uria ukunyitikana akigeria gukungia wana mihango-ini ino ni agucemania na guoko kuraihu kwa watho. To thank NDMA because they have done the mapping, they have done the mapping and we have the names. And therefore all chiefs have been instructed to ensure that no food is diverted elsewhere. And therefore we are very keen and will be monitoring any issue which will be reported, any cases of diversion of food will be dealt with family. Hamwe na uteithio uyu wa irio cia andu na cia mahiu na hamwe na mai, thirikari no igukorwo igitwarithia mubango wa kuheana mbeca uria ukoretwo kuo. We are working with development partners to ensure that the cash transfer programs which have been running can continue to run so that support can be given to those vulnerable households. Muingi wa Garissa ugicokeria thirikari ngatho ni undu wa kumaririkana ugite uria maundu mahana ni mekubatara ona uteithio makiria. Hii ni miradi moja mzuri sana, watu wako na mashida hapa na pale. Kwa pana mifugo sasa hii tuko na mashida nyingi sana. Mpaka hata tunakosa chakula kupati. Zingine zinakaa chini mpaka inaamuliwa na watu 3 wa 4. Angamia pia inakufa, mbuzi hata usihesabu. Kwambĩrĩria kiumia twerekeire ruhonge rwa NDMA ni ruratanyo kwambĩrĩria mihango ya kurehe uteithio wa irio cia mahiu niguo guthairira arĩithi kumana na hathara ya mahiu mao gukua ni undu wa kwaga gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Macibo na nini yao kuma kaunti yothe ya Kitui ni mahetwo rutha rwa gutabania mĩbirigiceni ya kukia bara ĩrĩa ireyumirie muhaka-ini wa kaunti yo na ya Tana River. Bara icio ireyumiria gugituika arĩithia a kaunti ya Tana River ni maraingĩria mahiũ mao na kũrĩithia mĩgũnda-inĩ ya aikari a kaunti ya Kitui. Wanjikũ wa Kimani niwe ũratarĩria. Nĩ makiri ma ngamĩra ikĩrĩithio mĩgũnda-inĩ ya arĩmi a matũra ma Masingwa na Kasiruni gĩcigo-inĩ kĩa Ngomeni kaunti-inĩ ya Kitui. Arĩithia moimĩte kaunti-inĩ ya Tana River makĩrĩithia kĩa hinya. Ngamĩra ici irarĩithio mathaa manini thutha wa mũcemanio gatagatĩ wa komishona wa kaunti yothe ya Kitui, maobithaa a borithi, macibu na anini ao magĩbanga kwambĩrĩria birigiceni ya kũhĩtana na arĩa mararĩithia mĩgũnda-inĩ yene. Ni mnyama ambaye hawezi kushikiliwa mahali pamoja kama vile mbuzi ama ng'ombe, na saa zingine akipita mahali anafanya uharibifu mkubwa ambao umefanya wenyeji wa sehemu hii wakawa na shinda kidogo na wale wafugaji ambao wameleta mifugo yao pande hizi hasa ngamia. Aikari a muhaka-ini wa Kitui na Tana River arĩa me kaunti-inĩ ya Kitui makoretwo makĩagagio nĩ arĩithia a mahiũ kwa ihinda iraya, arĩa rĩu maobithaa a thirikari marauga matikwĩrorerwo rĩngĩ magĩthararia thayũ. Hili lilikuwa limeleta uhasama mkubwa, na kwa leo ninachoweza kusema ni kwamba tumeanza mwamko mpya wa kutatua hii shinda, ambapo machifu tumewaagiza kuunda kamati ambazo sitaweza kushughulikia matatizo ambayo yapo miongoni mwa wale wanaishi hapa, na labda kujaribu kuweza kutatua hilo jambo la kuibiana mifugo, na kama kunao wanaweza labda kupatikana baadhi ya wale waliibiwa waweze kurudishwa. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio kiumia kĩmwe thutha wa mũthuri wa mĩaka 60 gũtemangwo arĩ mũgũnda-inĩ wake akĩregana na arĩithia a kuma Tana River kũingĩria mahiũ mũgũnda-inĩ wake. Mũthuri ũcio hamwe na mwanake ũrĩa wageragia kũmũhonokia mateng'eririo thibitarĩ-inĩ nĩguo gũthara mĩoyo yao. Nataka kuelezea OCS hapa na OCPD ya kwamba tuko hapa kwa sababu yao wananchi. Ikiwa mali yao, mashamba yao, chakula kimeharibiwa na ngamia, hata wamepata shida yoyote, inatakikana mtu akienda police station report ichukuliwe iandikwe kwa OP. Alafu askari aende wapi? Aende visit OC, naende kwa hiyo shamba aone ni nini imeharibiwa pale. Ng'aragu ĩrĩa yehereirie kaunti-inĩ ya Tana River kuratuĩka nĩyo ĩracũngĩrĩria arĩithia kũingĩria mahiũ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi, ũndũ ũrĩa wĩyumĩragia hĩndĩ yothe kaunti ĩyo yagũmĩrwo nĩ riũa inene. Kutokana na kiangazi ambacho kiko sehemu za mkoa wa kaskazini mashariki pamoja na wengine ambao wanatoka eneo la Tana River. Amwe
ya aikari ya Kitui macũngagĩrĩrio gũthama mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ arĩithia, ũndũ ũmwe na ng'aragu ĩrĩa magũmagĩra rĩrĩa mĩgũnda yao yarĩithio. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku thirikari ya Kitui nĩ yaheire thirikari nene mũgũnda wa eka 10,000 nĩguo gwakwo kambĩ ya mbirarũ gatagatĩ-inĩ ka mũhaka ũcio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmania. Aciari hamwe na arutani nĩ moritio magĩe na ngwatanĩro na ũnyitanĩri wa maũndũ ma ũthii wa nambere cukuru-inĩ handũ na hĩndĩ ciothe kwĩhokaga ũteithio wa kuma na nja. Ihoya rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo sub-county-inĩ ya Kahuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mbathi njerũ ĩrĩa ĩgũrĩtwo nĩ aciari hatarĩ na nĩ aciari na kũrĩ na gĩkeno kĩao makiũmĩrĩria matũũra-inĩ matiganĩte makĩnyitĩrĩra atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩa thithino na kwĩhota kwao. Kilomita nini kuma cukuru-inĩ ũyũ wa imwana wa Wĩthaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo amwe ya arutwo, arutani, aciari na andũ a itũũra mekwĩyumĩrĩtie gũtũnga mbathi ĩno na ũkũngũĩri wa mwanya. Arĩa matoririo nĩ thabarĩ ya kũmĩtũnga mamĩetereire nja wa kĩhingo gĩa cukuru ũyũ, o mũndũ akĩenda kanya ga kũmĩhũra mbica. Mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ Peter Mũcina augĩte gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa mĩaka mĩingĩ gĩa kũgũra mbathi ĩno gĩkinyanĩire. Mbere nĩ tũrathĩnĩkaga mũno tondũ toguo ndauga population ya thukuru nĩ nene mũno, kuo rĩrĩa kũrathio mathako nĩ tũraboca gũkombora ngari kuma na nja. Rĩrĩa tũrathiĩ academic trips no tũraboca gũkombora mbathi 2 kana 3, na rĩu tondũ nĩ twagĩa mbathi 3 rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩhota kũhingia mabataro macio tũtarĩ na ũhoro wa gũkombora. Ongereire atĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ cukuru na matũũra marĩa marigicĩirie, na kuona mbathi ĩno ĩgũrĩtwo nĩ aciari, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo sub-county-inĩ ya Kahuro aikĩtie ihoya kũrĩ aciari a cukuru ciothe akĩmoria manyitanagĩre na arutani na bodi iria irũgamĩrĩire cukuru nĩguo makinyĩrie maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere matekwĩhoka ũteithio wa kuma na nja. Nĩ ũndũ wa gũtuĩka transparent thĩinĩ wa project ĩno tondũ nĩ marakire o ũrĩa marabangĩte na aciari marahe thukuru project ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo arutwo a cukuru ũyũ wa Wĩthaga nĩ morĩtio kwĩrutanĩria mathomo-inĩ, kuona mbathi ĩno nĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ĩtiganĩte ya mathomo na kũharĩria thabarĩ cia mathomo kũndũ gũtiganĩte, kuona mbica njarie ya maũndũ marĩa mathomaga irathi-inĩ na mabuku-inĩ. Imwana kuona ngari ũcia mĩona rĩu nĩ megũthoma mũno tondũ nĩ maigua marĩ motivated na mekĩrĩnya gĩthomo-inĩ. Ũrĩa ingĩ request aciari nĩ matikana gũ support cukuru na to Wĩthaga ona cukuru icio ingĩ. Koguo community hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩbatara kwĩna mohiki kana maũndũ mangĩ kana ona kanitha hĩndĩ ĩgũkorwo ĩkĩenda gũtwara andũ handũ, nĩ mwarimu nĩ tũkorwo twĩ open. Ingĩendithĩria mbathi ĩno ĩrute wĩra mwega o ta ũrĩa yathĩrĩirio, na nyendithĩrie administration ya thukuru na aciari na ciana makĩhũthĩra mbathi ĩno ngai atũrĩa magitĩrĩte na mekĩte wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wĩthaga Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kwa njia ya taratibu itikiria twabe tumuka nini no turashoka. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggles. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to
chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Iraka tuthiaga goko ri ithaa rimwe ri tuciraga maundu ma family tukarikia Nĩ ndahoyaga na nĩ ndamenyaga angĩambatĩra handu akuhota gukorwo agitua matua manene mangĩhota kũaffect bũrũri nĩ ũngĩkorwo ri wega. Mami ohoro Timoru muri okuo tũrĩ okuo niĩ ndirĩ ndaruta wĩra moro na gũtirĩ hĩndĩ ndaruta kuona no nyende mũndũ ũngĩkorwo na evidence onanie mendaga kuonania atĩ Agĩkũyũ makĩhũrwo nĩ ndarĩ kuo nĩgetha Gĩkũyũ kĩmene ndĩreciria gũkwarĩria no ndĩrafuraci na Airtel Ngai no gũcokia andũ gwitũ na ũhuru wa Kenya na nĩ ndĩra look forward atĩ arĩkĩtie kũritaya ngathiĩ kũmũcerera ndĩmũtwarĩre mbũri ya horio. Sweetheart. Success Garden Station Jijimaine. Oh my God! Wigurire broti faririre wega goko Success Gardens Gatanga Road umuthi ndagika kenda tu kuma Blue Post irina geti jega farafara nejikire maramu na broti ciothe irina beacons aria naithwe kuhitukira 0790 300 300. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Goro inezayo ichi ciothe ni title deed cia Joska cia Matu na cia Juja na momathogora mothe guku gwa Top Care ni gutinangia Top Care turakurehera mugunda wa Joska ndagika 10 kuma Kangundo Road turakwenderia 595,000 only na kuo Juja turendia 695 Matu twejete bohol turakwenderia 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti guku ukaheo mete ya matunda tucerere ofisine citoro irona rwai kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Gũkũ nĩ kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Ũkũingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha Super Highway ũraingĩra kilomita 2. Broti iria tũrakwenderia
250,000 urehe deposit ya girigana rimwe, balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi girigana ria 80 cash kana ngiri magana meri na installment, na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingi urihe kahora kahora. Dorere thimu 0701 82 82 82. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Orege tugakwamukira na riu tugethie na mbere arimi a kahua wodi-ini ya Mukuru-ini ya gatagati kaunti-ini ya Nyeri mahetwo mathomo ma kumenyerera na gutungata kahua o uria riera rirathie ricenjetie niguo kugacirithia urimu wao. Githomo kiu kiheanitwo ni arugamiriri Othaiti na ekorio gitaririe arimi dawa iria mafatie akuhuthira niguo kugacirithia kimera gia kahua. Thathaite ya gikaru wodi-ini ya Mukuru-ini Central ithaganitie gia thina arimi a kahua igia kumathomithia uria mafati kumenyerera kahua kao o uria riera rirathie ricenjetie. Arimi 3,000 aria matwaraga kahua kao thathaite-ini ino nio mekinyetie githomo-ini giki niguo mataukwo uria mafati kurima kahua ga ikiro ciganaine. Thutha wa gwika analysis ni tuonire ati production ito ya kahua kahinda-ini gaka hari muti iroka gatagati ga kilo 2 na kilo 3 hari muti. Na riu ithuĩ nikio turonire ati niguo murimi akone aguteithika wona twamahe githomo giki na tucoke tugie na unyitaniri na thirikari gutũthithĩrĩria uhoro wa gutuhe indo cia kurima toguo thirikari ireka kurehera arimi fertilizer na indo cia kurima. Production itu ni turenda ikinyire kilo 10 hari muti, average ikorwo ari kilo 10 kahua. Koguo twina muingi muno wa kahua na kahua ri kagi ananya mwigwetwo minimum return guarantee ati katika nyihiria kina kahua no turima na gakuru kaina quality ya iguru muno makeria. Koguo na ninge mai tondu guku turi njũĩ nyinge muno no tuheo mai ma irrigation mari ma kurima na kahua kangigia mai no kinya tugie na grade ya AA na AB. Mutukanio wa kahua ithĩ-inĩ ni undu ataramu marauga uthukagia ikiro ciako tondu o murimi atungatite gake na njira ngurani na uria ungi. Tariu ri nie ndahura kahua gakwa dawa no ngineraga kuhura kahua gake kahua gake dawa. Riu ona twarehe kahua gaitu factory twatukania kahua gegothe gake ni kare ni igunyu kena CBD. Riu ri wona warehe nginania hurire kahua gake ri no ni athukia quality ya murimi urimite wega. Koguo ri murimi urimite wega ri ararihira murimi uriku uyu tarimite wega. Mundu wina small scale yake kana medium scale farmers ni mambiria gwikira thumu wao tiri niguo mongerere organic carbon. Tondu organic carbon ni weteithagia muno tiri ku conserve mai. Ucenjia wa riera ni undu wahutirie urimi wa kahua na njira nene na kuima urimi magetha. No riu ni monetie uria kangitiria riria kuri na unyihu wa mbura. Gwikira kahua fertilizer nyingi na dawa ni undu ataramu marera arimi matigane naguo. Meri ya arimi thiini wa kahua kao ikoragwo na lot of nematodes kana mathundo thiini wa meri. Na we tukiona iyo ni challenge ingi, tukiona another challenge ya murimi ni arahuthira fertilizer nyingi muno na cost of production igakorwo ithiete iguru. No ukihuthagira wandagiro tukiona the production cost of production ni kuthie thi. Turageria uria tukwira arimi ndo iria mangihuthira nigetha riria ringikorwo gakia ngazi tondu kahua ni kabataraga stress. Kahua kaga riua nigetha stress nigetha kahote guciara. Tukiri na dawa tukite nacio iria turamanengera sitagwo zinc na boron nigetha at least nigo capture gap ya climate change. Mbegu cia kahua keru na gethi nicio indo iria ihuthikite githomo-ini giki niguo riria murimi ona kahua gake gagicenjia kamenya gikiro-ini kiria kari. Ikiribotera Inoro TV njetago Wanjiku wa Kimani.
gikundi gia ciana cia mwe andu aria manyitire itemi bara-ini ya wiyathi nigikitie ihoya kuri munini wa President Rigathi Gachagua gikienda ndakariganirwo ni ciiraniro ciake cia kumateithiriria kuona kiria aciari ao maroire. Maugite mwihoko wao rita riri wambatirite ni gukorwo ati Rigathi areitanagia nao hindi ya kumatha kura na kwahoteka ni ataukiirwo wega ni kigiriko kiao na kia aciari ao. Jega Wambui ni wina riboti ino. Ni murori wa nyimbo iria iraririkania athuri na atumia aya makiria ma miaka 59 mihituku bara-ini ya wiyathi wa bururi wa Kenya kuma moko-ini ma mukoroni. Na marauga thengia wa wirutiri wa amwe ao no angi ni aciari ao hatiri uguni mari mamukira. Na kitu wanaweza kutusaidia, watusaidie saa hii, sababu tunaendelea kuisha, watu wetu wanaisha. Tulikuwa mama hapa karibu 100,000 na sasa walikufa wote. Sisi ni matigari tu juu ya roa ndio zinatigara hapa. Sasa tusaidieni serikali, tunawakaira, tunawaambia mtusaidie ndio tupate kitu ya kukura, ile kitu mlituahidi kidogo serikali yetu. Tafadhali mtuangalie, tuko na shida sana. Ni mtoto wa Maumau. Na sisi tunasema hivi, sisi tuna shida sana kama watoto wa Maumau, hatuna pahali ya kukaa, hatuna cha kukula, kama vile jua imewaka Kajiado, tunahangaika. Saa hii Gachagua, diposa uondoke kwa kiti, uondoke na kutusaidia sisi watu wa Maumau. Kenya mzima tuko watu wengi, sisi Kajiado peke yetu. Kijana naitwa Dede Nyoro, mtoto wa Maumau. Kijana naitwa Kemani Ichong'wa, mtoto wa Maumau. Kijana naitwa Moses Kuria, mtoto wa Maumau. Mama wetu ya nguvu Alice Wahome wakiongozwa wote na mtoto ya Maumau Rigathi Gachagua. Kumana na ciiraniro cia munini wa President Rigathi Gachagua hindi ya kampeni ciake maugite ni monete kamweneni ga kwamukira uteithio ria matuire metereire. Omwe wao aliotungata worigiti, amwe mwao matuire na ndwari iria ciacungiriirio ni nguraro hindi ya bara. Mtukumbuke sababu tunakwisha kaa miaka mingi tukiambio tutakumbukwa mashamba na madawa na pesa ya madawa. Tukiangalia sana wa mama wetu na wasasi wetu wanakufa kwa sababu ya ile marisasi iliingia kwa mwili. Nimoritie thirikari yambike mitaratara yoria matigari na ciana cia Maumau ingiyandikithia rungu rwa iburi ria gikundi kimwe kumamurana na gutigirira ni marakinyereka na ihenya guothe bururi-ini. Tuko na Maumau wako na shida mingi sana, wanazidi kumalizika, magonjwa, hata watoto wao wetu hakuna mahali wanasoma, ni shida tupu, na sasa hata tunaelekea kuisha. Oroyo ukite riri thi yothe rakungwira muthenya wa koro uria uhanikaga o mwaka tariki 1 mweri wa 10. Ripoti ya Inooro TV Jitagwo Jenga Wambui. Na tugithie na mbere ati ndudu ya athuri a kiama kaunti-ini ya Kiambu iri mibango-ini ya githurano gia kugathika atongoria eru aria mekumitereba kwa ihinda ria miaka 3. Athuri a manjiriirie na o thuthuria wa athuri a gicigo kia ubunge kia Limuru macoke mathiururuke icigo-ini ciothe 12 cia ubunge mwena wa Kiambu magikakoya guthura atongoria a kaunti. Nĩ hĩndĩ athuri a kĩama marĩ mĩhango-inĩ yao ya ithurano nĩguo mathure atongoria arĩa mekũmatongoria kwa itĩna rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Ũrarĩho mbere wa kĩũteti nĩ ũthirĩte rĩu kumanagia na rĩrĩa ciaca cirathirire, ciaca ciarĩka gũthira, mĩahũ ĩrĩa ĩrarĩho ĩrĩa rendete kũrehe njatũkano kĩama-inĩ nĩ mĩthiru. Rĩu nĩkĩo tũgĩte na ũtongoria mwerũ, ũtongoria ũcio mwerũ ũhote kũnyitithania mĩahũ ĩno yerĩ ũthiĩ na mbere na kĩama gitũ kĩa matarĩ na mĩahũ. Athuri aya marenda gũtwarana na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ nĩguo ũtongoria mwerũ ũrĩa ũgũthurwo ũgĩtanywo kũrutithania wĩra na kanitha na thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Augaga kanitha na thirikari ĩrĩa ĩkuo mũkono. Ũguo ithuĩ athuri a kĩama a Kiambu makĩria mũno twĩ thutha wa thirikari ya Mheshimiwa Samuel Ruto na munyinyi wake Rigathi na arĩa megũtũtongoria Kiambu
ta His Excellency wa Matagi nĩ tũgũtwarana nao mbere. Nĩ tũrona atĩ nĩ tũkũhota na nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũkinyũkia ikinya inene mũno, ona ta ũrĩa rĩu tũronekire ka ngwatanĩro ĩrĩa twaugĩte nĩ tũkagwatanĩra nũmu atĩ tũthiĩ mĩaka ĩno nake ũyũ athiĩ ĩno. Ĩyo nĩ ĩratũkenirie tondũ rĩu ona nĩ tũrĩhotaga gũthiĩ kũruta wĩra ona kũrĩa kwao, onao magoka gũkũ gwitũ. Koguo nĩ tũrona ũguo areranĩire na ũguo arageria gwĩka, twĩna mohoro ũcio nĩ ũkũhingana, nĩ tũgũkena. Athuri aya marĩkia gũthurana mabangĩte gũtabania mahoya ma hamwe guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhoera bũrũri na gũtega maũndũ matiganĩte ta kũhoera mbura. Nĩ tũgũikara thĩ tũcokanĩrĩre nĩgetha tũhoere mbura tondũ ona nyamũ cia gĩthaka nĩ ng'aru. Ũguo to ithuiki kinya kwĩna kĩangazi na nĩ tũgũikara thĩ tũhoere bũrũri witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Anake arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩa secondary oro hamwe na arĩa maremetwo nĩ kũrĩkia gĩthomo kĩu mwena wa Embu nĩ morĩtio mahĩmbĩrie kothi icio thaka. Kothi ici iria kaingĩ cionekaga tarĩ cia airĩtu rĩu no cihĩmbĩrio nĩ anake makĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mona mawĩra na angĩ kwĩyandĩka. Wambui wa Kabura ena riboti ĩno. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gatatũ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a thukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Glamaland, kũrĩa arutwo 172 marahumbirwo thũmbĩ, ndagĩtarĩ Faith Gĩchovi nĩ orĩtie aciari metĩkĩrie ciana ciao ithome kothi ici nĩguo cihote kuona mawĩra na ingĩ ciyandĩke. Na twetĩkĩra ciana cietũ ciambĩrĩrie kũthondeka na ngũnyũ, ciambĩrĩrie kũthondeka na njuĩrĩ, ciambĩrĩrie ana kwĩyengi kinyozi, you know. Cia ũndũ ũcio no gũtũma wana arĩa matũra macaragia wĩra at least makorwo na kanyamũ mangĩka. Ongereire atĩ wĩra ũcio nĩ wĩingagĩria mbeca njega na anake magĩrĩirwo kũũhĩmbĩria na njĩra nene na aciari matiagĩrĩirwo gũcagũrĩra ciana kothi iria cigũthomera. Na mbuge wĩra ũyũ wĩna mbia wa mũthenya mũtumia ũrakinya vandu akathondekwa njuĩrĩ, akathondekwa ngũnyũ, icio nĩ mbia. Koguo tutige kumena wĩra ũyũ, tu encourage ciana cietũ mathiĩ mathondeke mathome nigetha magĩe course professional, matikarutage tu kienyenji. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ĩno nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ĩnyitĩrĩre mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũngĩenda gũthoma kothi o thaka. Oho nĩ ugĩte atĩ rĩciria rĩa kothi ici kũnyitithanio na airĩtu rĩu nĩ rĩhĩtũke nĩ mahinda na ona anake rĩu no maingĩrĩre kothi icio. Local government, especially county government, cinyitirire mwana na makiria mwana wa Kavese ũrĩa ũngĩenda gũtonya kĩthomo rĩta gĩkĩ nĩgetha atuĩke wa gũtetheka na gũtethia bũrũri ũyũ wetũ. Tigima ĩrĩa angĩkorwo yonekaga tene atĩ mwana wa Kavese ndagĩrĩire kũnyita kĩongo, kũvĩnda kana kĩ, ndiagĩrĩirwo ĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi kia mwana ndagacarie kaamu gake, nĩ avewe opportunity acarie kaamu gake. Thukuru ici cia gũthomithania kothi cia moko iria inyitagĩrĩrwo nĩ thirikari rĩu cirauga citiamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa gũtirĩrĩra gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũrahĩngĩca mĩhang'o yacio. Varia tũrĩ rĩu nĩ atĩ mbeca icio itianavecanwo kuma mweri wa March mwaka wa 2021 na college icio vamwe ta Glamaland arĩa matarĩ na ũhoti nĩ mararemererwo mũno nĩ kũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbia. Thirikari nene na ya kaunti citarĩtwo cinyitanĩrĩre gũtambia mawega ma gĩthomo gĩa kothi cia moko nĩguo kĩgucĩrĩrie arutwo aingĩ ta ũrĩa kwahoteka. Angĩkorwo bũrũri ũyũ ũgarũrwa nĩ maũndũ aya makũruta wĩra na moko rĩ, bebata ona thirikari ĩmenyerere mũno ũboro wa gĩthomo gĩkĩ kĩa wĩra wa moko, ĩnyite mbaru mũno colleges cia mũthemba ũyũ tondu nicio ingĩbota kũthomithia andũ aingĩ mũno arĩa matathiĩte mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura. Hello, welcome to my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. No, I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today.
Digital. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Good House Africa, makoreheire Hasla Sofa, wegwatira mugodo wa 50 by 100, mwena wa Malindi, na 70,000, nayo kuota ni shiringi 130. Migodeno inateri mutune, uri ungihotithia urimi wa melon, mananathi na bebe, na okuo, na ureithie mahiũ, farafarashi na ramina kwena mai, andu no magure na mambia gwikara migoda-inĩ ĩno, wagura broti igĩrĩ, uraheo mbũri, tuhũrĩre thimũ 0708 105 105. Good House Africa, homely settlement solution provider. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Golden Dreamland and Properties Limited nekorobo etie weo tuire wedete kuigithia mwena wa Malindi ukaga kamweke ne thini wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Ne project ire dakika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kuina mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitiri ni mugashirithie ishire broti cia 50 by 100 ire irakoheka mweke ga kurima waka holiday homes ona kana nyumba cia ukomborithia. Thogora ni shiringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Harĩ rabu kuna shiringi 35 hau ukegwatira mweke wa guthii na gucoka na ndege. Uhoro makiria tuhurire 0718004455 kana ucere wa Roiro Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Cascade Institute of Hospitality ni njori wa hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru yo ni uhetũkĩtio ni ruhonge rwa kĩmabũrũri ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ships ta The Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver.
oko wari ha gicunji kia makiria ma 50 wagirwo gukorwo nayo kiheo chance ya kuingira mugunda-ini hinde wari ha deposit ya makiria ma mbeca icio Pesa kana basa pesa kana basa Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Tugacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV haha nĩho tũgũtirĩra mũtambo witũ wa Inooro mĩaraho tũgũcemania nawe wona ciahanda thaa ĩmwe o nginyagia thaa ithatũ thiĩ na mbere kwĩrorera ceceni ya Inooro TV na ũtindie thayũ ũrorĩ magũkũ niĩ njĩtagwo Ken Wakoya.